O mweri kũrĩ na namba ya airĩtu matĩraga mathukuru hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kahinda kao ka mweri, kuona aingĩ ao matikoragwo na ũhoti wa kũgũra taurũ cia ũtheru. Amwe magĩkora hatĩka-inĩ ya kuoha nda marĩ anini na gũtiganĩria mathomo mao. Nĩ kũrĩ ciana ciĩtigĩraga rĩmwe gũka cukuru nĩ tondũ nĩ kahinda kao ka mweri, wona wamwĩta wamũria agakwĩra ndararĩ na kĩndũ gĩa kũhũthĩra, na tondũ mũciĩ o ta ũrĩa tũĩ mahũthĩraga indo matangĩoka nacio cukuru, rĩngĩ ta tũtambaya kana ta toilet paper, ũgakora mwana nĩ araremwo nĩ gũka cukuru. Rĩrĩa ciana citũ ciaga sanitary towels, rĩngĩ nĩ iguaga moko-inĩ moru na ingĩ ikagĩa na early pregnancies, na nĩ twaiguithania atĩ ciana citũ nĩ ikũrĩkia cukuru. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ arutani, aciari na atongoria kuma Kanyenya-inĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gender gũkinyanĩria mũbango wa kũheaga airĩtu a thukuru taurũ cia ũtheru nĩguo gũthaitĩra ũgima wao wa mwĩrĩ. At this century twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwana e thukuru mahinda me mothe. So it's my call to the minister, it is my call to the women reps, makorwo makiprovidera ciana sanitary towels in the schools every other time and every other day. Marĩtio mwena wa Kĩrurĩ hĩndĩ ya gũtuga airĩtu a mathukuru ma mũthingi gũkũ na taurũ cia ũtheru, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ MCA wa wodi ya Kanyenya-inĩ Grace Duta. Nĩ twamahe mataro na twagĩa na conversations nao ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre wa mũirĩtu, na mũno makĩria twakĩria ũhoro wa menstrual hygiene. The students tunakuanga na so many challenges. Tukiitisha mzazi sanitaries anakosa pesa na inakuwa ngumu kwenda shule, una miss like 3 days kukosa kwenda shule, masomo ya that 3 days utasoma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrurĩ Kangĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.